Tukithina mbere na ripoti ngini ate muingi wa Ngoriba Kauntiini ya Kiambu ni ururunganite ukimenereria cifu wa itura riu hamwe na munini wake ni undu wa uici wa mugunda umwe wa muingi mwena ucio. Makiaria na njira ya mwanya na ceceni hurani ya Gikuyu TV maugite ati matigwitikiria ona hanini atongoria aya makorwo makegwatira mugunda uyu. Muingi kuma mwena wa Ngoriba gicigo-ini kia ubunge kia Thika Kauntiini ya Kiambu ni marurunganite makimenereria cifu wa itura riu mari hamwe na munini wake ni undu wa kuhama mugunda wa muingi mwena uyu guku makienderia itanga kuma miena itiganite. Ndeto ya kuhamwo kwa mugunda uyu yukite thutha wa cucu wa ukuru wa miaka 80 na uria wikarite gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kia mugunda gwa kahinda ka miaka 40 kuheo mukana ni atongoria acio kwehera mugunda-inĩ ucio okorwo tiguo makorwo makiamuhamurithia kia hinya. Niwe sabu chivo Jeni na murume nimo maranjirire ni nguma haha na ni thiete na nyumba ici ni ikombomorwo na mekunjikira rori mandware kuria mekundwara na ndiwe ndiratwarwo ku gwikirwo rori ngaitwo rugi kana gwikirwo rori ndwarwo ku maranjira ni buroti ciene na ni ngoria kiuria atiriri miaka iyo njikarite yothe ri ucio ndaikariirie no na riku ngiikara miaka iyo miaka iyo yothe ri ucio ndaikariirie etagwo ati aregire guka hindi iyo niki tana nina ona itaninete mieri iri agoka kanjira hane akwehera ina wakwa wi hau na onio na gukoma ni kurarema tondu ndiwe kana ngoyirwo tuko ndiwe kana gwikwa atia ndiramenya hati handu hangi tuwe no kuma muthenya ucio niguo manjirie guka guturehera bitisho ati ni tuguthie na tuti handu hangi tuwe tungithie to turereirwo guku na tuciareirwo guku na tuthomeire Ngoriba tungikiuma kuria turereirwo tuthiku ningiri thirikari ni wetetagira andu ta macibu tacio kana nio moka guthinia andu. Mujumbe wa wodi ino ya Ngoriba JOAKIM SHARTI MOJA ni akomithitie ndeto ino akiuga cucu uyu na family yake we mari hamwe na muingi wa itura riri no meguthie na mbere na kurugama nao. Etagwo JOAKIM jama kana SHARTI MOJA MCA wa itura riri ya Ngoriba. Muthenya wa Saturday ni ndahurirwo thimu ni mwanake wa mutumia wikarite haha akijira kwi andu meguthima mugunda wao na marekera beacon na andu acio mari mundu etagwo Benson Karuga uria ni muthuri wa sub chief itura riri na aruta wira na kambuni ya survey etagwo Norcam NORKEN na magicoka magiuka magitisha mutumia uyu makimwira aume haha within kiria mamuhe thiku itha makimwira aume huko mugunda wake na mari na mutumia umite town na maruga mugunda wake mugunda uyu approximately no waika around 10 na kindu tondu no hena jua kali niho hena munada na no hena gaburi ka muingi na kanitha nyingi ci haha ta kanitha ya Christian kanitha ya ACK ona kanitha ya Christian ona ni mathiritanite guthama haha ithu ta andu itura riri tukurugama na mugunda uyu tondu kira twitikitie wodi itu ya Ngoriba ndiri polytechnic turaka haha na guti hindi mundu angijira ati cifu ni maraikaria na sub chief ndio na ungi marandika minute mugunda wa muingi uria wagiro ni gwako polytechnic mautu ati buroti cia andu guikara niguo kurigereria ndeto ino igie uhami wa mugunda ucio gukorwo ikimenyekana andiki a mohoro ni mahonokete ciarira thutha wa muthuri wa munini wa cifu no uria kurerikana ari thiini wa ngurubu ya kuhama mugunda uyu kugeria kumatharikira no muingi ukamuhamurithia. Ni aciaria ni mathiretanitwo ni thigari ira macibu marararire magithi micini kwao na nikio rona athuri itura matire haha athuri othe ni mamaketio na mutumia uyu ni egwititwo ni thigari ona ni mwenyewe nyuma muhurire thimu ni OCPD ni undu ohoro uyu na thigari ciatinda gukusikira andu matigoke kuyana uhoro na kindu kiria twenda kuga mundu urite kindu no muhaka atahike na mugunda wa muingi tutikurorera ugithi uguo tondu mugunda ni worth more than 20 million atuire masukumetwo no riu ni tuga tukurugama na cucu nginya ndaika ya mwico. Riu family ino ni rire thirikari ya kaunti ya Kiambu ire tongoragio ni governor Ferdinand Waititu orodo mwana mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta makorwo makiingira ndeto ino niguo kumahonokia. Ndaugite ni nguthie na maguru mayo na ko ndingikinya nginya ngurume ngakinya gwake. Ndaugite atiriri ngwanjiriria guku kwi mwana uyu turathurire njokerere ucio ngi uyu tukoragwo na mbica yake ya nyumba kuma hau
Kiambu kuma hau gwa Kenyatta ngone mwanake wa Kenyatta muthuri wakwa akwireire kuu gwa Kenyatta agitema demu hau kianda ne wako indirenda mandeithie pio thirikari ndeithia itu tondu ndie na wiki na ndie na umenyo ona uriku ingika ndeithia thirikari ndeithia thirikari ndeithie na muno. Chief na sub chief waseme kazi yao ni kuiba mashamba ama ni kuchunga wananchi, watakimbiza changa ama wataiba mashamba. Na hiyo tumesimama nayo hivyo na tuogopi, na mimi nimesimama hata kama ni kuuliwa siogopi. Mimi najua Mungu ndiye unipa uhai na niye anaweza chukua uhai. Asanteni.